Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩrahagĩra ũtonga wa kĩmerera wa mĩtitũ na iria rĩa Olbosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Na makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mũtitũ-inĩ ũcio wa Arboretum Ol Kalou, Gavana Francis Kimemia na mũramati wa mĩtitũ bũrũri-inĩ Julius Kamau maugĩte ũiguano ũrĩa mekĩranĩire nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria mĩtitũ, makiuga thirikari cia matũũra irĩ na mweke mwega wa gũtabania mĩhang'o ĩno o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ. Tukikata miti 100 tupande miti 1000. So this time we must change the equation. Ukate miti 100 tupande miti 1000. So that as we proceed tunaongeza forest cover hata kama tunakata ile miti ambayo imekuwa mature. We call it not ban, we call it moratorium. Logging moratorium on logging will still continue, but the government varied that moratorium to allow harvesting of about 5,000 hectares of mature and over mature plantations. And as we speak, and you have heard, this process has commenced, and I would believe that our ecosystem conservator is well guided. Hĩndĩ ya igongona rĩu no marugũrĩtie waki wa swimming pool mũtitũ-inĩ ũcio wa Arboretum ĩrĩa ĩrĩhũthagĩra mĩrũri ya riũa kũhiũhia maĩ na tabarĩra ĩno ĩgĩkorwo ĩrĩ kĩmwe gĩa igucĩrĩrio cia ũgendi mwena ũcio kuona noguo mũtitũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na taũni thĩinĩ wa kaunti ĩno. Tumeanzisha ile the new solar heated swimming pool in Arboretum ambayo tumeanzisha siku ya leo na tumeweka katika budget na itaanza kutengenezwa na itamalizika na watu wataswim. Hata mimi nitaswim, hata nyinyi, hata sisi wazee, hata wale ambao nyinyi kama nimesema mnajiita wazee, mimi bado zeeka, nitaswim. Ni wira no ndaruta ndiracokia macembe thito ukai tu swim. Atongoria aya mahinyĩrĩirie bata wa ũhandi na ũmenyereri wa mĩtĩ makiuga nĩ gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno Milka Wanjiru. I know there are people who may be saying that we are doing swimming pool and we are doing this. We are doing all this to protect this ecosystem. If we do not protect it, the persons who are out there thinking that they can grab the land, they are the ones now who are making the noise. Kahinda-inĩ rĩo kau atongoria maugĩte ona gũtuĩka watho wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ ũrĩ oho, thirikari nĩ ĩratabania mĩtaratara ya ũrĩa mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ĩkũgethwo, makiuga no nginyagia arĩa mekũheo mawĩra macio mathũrimwo na njĩra ĩgwete. Wale hata wanafanya ile shamba system, hata wale wanapanda viazi katika msitu wetu, mara mingi tunawaambia kwamba wapee uhifadhi wa msitu kipaumbele. Lazima tufanye ile restoration, isiwe tu labda tunatafuta chakula, tunatafuta biashara nyingine na tunasahau msitu yetu. Oho no mathingatĩte andũ arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mĩtitũ na ya mũingĩ macokie na ihenya kũrĩ thirikari, makiuga maga gwĩka ũguo na kwĩyendera thirikari ndĩkũrĩa marĩgũ kũmahamũrithia kĩa hinya. We are giving a very stern warning. We are not going to allow at any one time any public forest land to be privatized or to be assumed to be of private gain. And therefore, any person who is in the territory of the public forests has to vacate and vacate unconditionally, and we will follow up and ensure that this happens. Olkalou Arboretum nĩ ũmwe mũtitũ wa mũmwe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa taũni na ũguo gwĩkiranĩri wa ngirimiti ĩno yekĩrwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no kĩanjĩrĩria kĩa kũgeria mĩhang'o kana gwetha mĩhang'o ya kũramata o ũndũ ũmwe na kũũgitĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.